Mieri itano kuma riria President William Ruto na mũrunawe Raila Odinga mekanĩrĩire ngirimiti ya ciama ciao cia UDA na ODM kurutithania wĩra hamwe. Maũndũ marĩa maiguanĩire gũthingata makoretwo magĩakĩrĩria handũ ha gũthira. Ayuthi makĩria nĩ moragĩirwo mĩrũrũngano-inĩ. Akenya makoimwo kĩhoto gĩa gũtabania mĩrũrũngano ya thayũ. Riboti cia ungumania thirikari-inĩ igathiĩ na mbere na kumbũka. Mawĩra thirikari-inĩ magathiĩ na mbere kũheanwo na kĩmenyano mĩthingi-inĩ ya ũkabira. Mbeca cia mũingĩ igathiĩ na mbere kwanangwo mĩcemanio-inĩ ya kambeini ĩrĩa irananio empowerment, hamwe na maũndũ mangĩ kĩhĩri, o rĩrĩ Ruto na Raila mathiĩte na mbere kũmatia ndũgũ yao. A hand applause to the two party leaders. Thutha wa ngirimiti yao kwaga kũgĩa na umithio igũrũ rĩa maũndũ marĩa maratanga bũrũri gũkinyĩria rĩu, atongoria nĩ mombĩte kamĩtĩ ya andũ atano arĩa mathukĩirwo wĩra wa gũkinyanĩria ngirimiti ĩyo. Kamĩtĩ ĩyo ĩgũtongorio nĩ seneta wa tene wa gũthukio na kĩama kĩa ODM Agnes Zani, na ĩgũkorwo na amemba angĩ hamwe na mũmbunge wa tene wa kĩama kĩa ODM ũrĩa ũtungataga mbunge-inĩ ya Afrika ya irathĩro Fatuma Ibrahim. Amemba angĩ nĩ wakiri na mũthathaũri wa maũndũ megiĩ mwathanĩre Javas Bigambo, mũteteri wa kĩama kĩa ODM nenda-inĩ Gabriel Oguda ũrĩa wanyitĩtwo mĩgwate gacũmbĩrĩ-inĩ ka mĩrũrũngano ya ayuthi ya mwaka mũthiru, hamwe na wakiri kĩama-inĩ kĩa UDA Kelvin Kiarie. Ndũmĩrĩri ya Ruto na Raila yugĩte kamĩtĩ ĩno ĩkũgĩa na cikaro na mũingĩ, anyiti itemi wabici-inĩ cia thirikari, komishoni cia gĩgatiba, ikundi cia gũtetera ihoto, ikundi cia ndini na ikundi cia ahũri biacara, gũtigĩrĩra ngirimiti ya UDA na ODM nĩ yakinyanĩrio ĩgĩthingataga matanya ma Akenya othe. Kamĩtĩ ĩrĩkinyagĩria Ruto na Raila riboti o thutha wa mĩeri ĩrĩ na mũcemanio wa ambunge a UDA na ODM ũrĩtabanagio o thutha wa mĩeri ĩtatũ. Mũcemanio wa mbere gatagatĩ wa ambunge aya ũgatabanio tarĩki 18 mweri ũyũ. Ruto na Raila moigĩte riboti njitheranu ĩgiĩ ũkinyanĩria wa ngirimiti yao ĩkarekererio kũrĩ mũingĩ tarĩki 7 mweri wa gatatũ mwaka ũkĩte, arĩrĩo mwaka ũmwe ũgakũngũĩrwo kuma rĩrĩa ngirimiti yekĩrirwo kĩrore. Tumeweka sahihi. Kũrĩ na ciũria ciĩgiĩ bata wa kamĩtĩ ĩno o rĩrĩ Raila na Ruto moĩ mathĩna marĩa maratanga bũrũri na matirabatara kamĩtĩ ya kũmathuthuria nĩguo metherwo kĩhonia. Thengia ya ũguo nĩ gũkoretwo na kamĩtĩ itiganĩte iria ciũmbĩtwo hau kabere ta kamĩtĩ ya NADCO. Ĩndĩ moimĩrĩra ma kamĩtĩ icio matikoretwo na umithio harĩ kũng'ethanĩra na mathĩna marĩa UDA na ODM ĩrethera kĩhonia. Leo mimi na baba wa mwanya mĩcemanio ya ambunge a ODM na UDA ĩrĩa ĩrabangĩrwo o thutha wa mĩeri ĩtatũ ĩroneka arĩ ya gũthiminda ũhiki wa ciama ici cierĩ mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.